Ireta njĩra ĩmwe ya kũrũnga mĩtugo na gũtigĩrĩra oho nĩ magunĩka harĩ gũtheremia iheo ciao. Oho kuma njĩra ya kamĩtĩ nĩ merĩirwo gũteithĩrĩrio harĩ gũkũria taranda ciao cia ũini, harĩa merĩirwo gwakĩrwo studio ya kũrekondi na kũruta nyĩmbo. Ikinya rĩrĩ rĩa gũtuga oho aya nĩ rĩhĩmbĩirio nĩ First Lady wa kaunti ya Kiambu Susan Waititu, ũrĩa ugĩte nĩ egũteithĩrĩria harĩ mũtaratara ũyũ, oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria ciana cia tũirĩtu iria irĩ njera ya Medium Kagwe Girls. I am going to donate some dignity pack to the girls. From me and from Kiambu County, I know our MCAs watanisaidia kuwa na hiyo kiti. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Kiambu Gathoni wa Mucomba nĩ arereire ohwo aya mũndũ ũngĩkorwo na mwana wake mũciĩ ũremereirwo nĩ mathomo kumana na wagi wa mbeca meyandĩkithie wabici-inĩ yake kuona ena kĩgĩna aigĩte keheri-inĩ gĩa kũmatangĩkĩra. I will make sure I support Mercy, who has worked very hard to make sure that you get your own production studio. Ili nyimbo zenu muendelee kucheza na kurekodi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge.